wetekera gukorwo ndundu-inĩ ĩno Jehova, wetekera kwara metha we Mwathani, ũtwarane hamwe na ithuĩ nĩgetha Ngai ithuĩ witũ tũkorwo hana gĩtũmi gĩaku, nĩgetha tũkorwo hana gĩtũmi gĩaku Jehova, nĩgetha tũkorwo wĩra-inĩ waku Jehova, nĩgetha tũkorwo wĩra-inĩ ũrĩa tũreketie thĩinĩ waguo Jehova, tũtigakorwo mũthamaki wa thamaki tũgĩtongoria ndagĩka ona ĩmwe, nĩtũregete Jehova gwĩcirĩrio wa mũndũ thĩinĩ witũ, nĩtũregete Jehova ithe witũ mũthamaki wa thamaki ũtungata wa mathugunda ma ngoro citũ, tũgetĩkĩria Roho waku mũtheru aharũrũke na ũtungata waku mũthenya wa ũmũthĩ, o ithenya rĩaku arĩ we Jehova, o ithenya rĩaku arĩ we mũthamaki wa thamaki, we ũraugire nĩwe mwene mũtambũrũko ũyũ Jehova wa matu maya mairũ, nĩwe mwene mũtambũrũko wa maaĩ, nĩwe Ngai ithe witũ wĩna cabici ya maũndũ maku Mwathani, na mũrango ũrĩa wothe ũkũhingũra na cabici Jehova ndũngĩhingĩka nĩ mũndũ, mũrango ũrĩa ũkũhinga na cabici Mwathani ndũngĩhingũrĩka nĩ mũndũ, nĩũke thĩinĩ witũ Baba ũhinge mĩrango yothe ĩrĩa Shaitani angĩgera, ĩrĩa matũhũ ma ngoma mangĩgera, ĩrĩa mawĩra ma wĩkinaĩ na mbũtũ yake mangĩgererio, Jehova hingũra mũrango wa mũciĩ wa matu-inĩ, mũrango wa raini ciaku Jehova cia tungata waku Mwathani, ũtũhingũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twĩke ũrĩa tũgũkũgwacithia, twĩke ũrĩa tũgũgũkenia Jehova, reke tũtigoke wĩra-inĩ waku na ithanwa rĩa kũhoya, no reke tũkorwo Ngai ithe witũ wĩgwatĩire ithanwa kuma guoko-inĩ gwaku Jehova, nĩgetha kĩrĩa mũthamaki wa thamaki ũgũtwĩhokera gũkania gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova gĩkanĩke na ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, kĩrĩa gũtwĩhokera kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ai wakwa kĩigue na kĩmenye nĩ mũgambo waku ũraria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twambararia rĩĩtwa rĩaku ithuĩ twagwo Jehova, twambararia ũnene waku ithuĩ twage kuonekana Jehova, twatũgeria kiugo gĩaku Jehova ithuĩ twage kĩene mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku ũhunje, ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku wambarare, ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku ũnenehe, nĩ tondũ ithuĩ twĩ ciũmbe hũthũ Baba, ithuĩ ũratũmbire na ndaka mũtũũra muoyo, ũratũmbire na ndoro mũthamaki wa thamaki, ithe witũ no ũragera matukũ maitũ Jehova, Ngai wakwa Mwathani, Ngai mwega na mwĩhokeku, koguo tũtigaine Jehova kũhũthĩra ũũgĩ wa mũndũ gũkinyanĩria kiugo gĩaku, na nĩ tũigaine Jehova ũthamaki-inĩ waku, Roho waku waingĩra thĩinĩ witũ, tũgwĩka maũndũ marĩa Ngai ithe witũ ũgũtũhotithia, tũgwĩka maũndũ ma kũgegania Jehova, nĩ tondũ wĩkwĩhokeku Ngai, twĩnyihĩtie mbere yaku twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, tũkĩarika Roho waku mũtheru, tũgĩkaribisha hinya waku Baba, tũgĩkaribisha meva yaku Jehova, tũgĩkaribisha ũthamaki waku Ngai, tũgĩkaribisha mbũtũ yaku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, eheria ũng'enyo gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani, eheria ũũgĩ wa icoka citũ Jehova, eheria ũũgĩ wa mũndũ Jehova, ũthamaki arĩ we Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twĩkĩre ũcamba thĩinĩ witũ, twĩkĩre hinya thĩinĩ witũ Ngai, tũhumbe matharaita maku Jehova ma gũtungata wĩra-inĩ waku Ngai, ma kũrũgama wega Jehova ithenya-inĩ rĩaku Ngai, nĩ tondũ nĩ ithuĩ ũkũhũthĩra, Ngai wakwa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, igongona gĩtheru nĩ ithuĩ ũkũhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ithuĩ ũraharũrũka nĩ tondũ witũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũrutane ũrĩ thĩinĩ witũ, ũtũrute Jehova, ũtũthomithie Ngai, ũtũhande Ngai, katika jina la Yesu Kristo, unastahili kimbilio letu, wewe ndio Mungu wetu, ithuĩ Ngai wakwa tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka Jehova, ithuĩ mũthamaki wa thamaki gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka ũtangĩtũtongoria, ithuĩ tũngiuga nĩ tũĩ kũhoya Mwathani, kũu no kwĩhenia Jehova, tũngiuga nĩ tũĩ gũgũthathaiya Ngai, ithuĩ no kwĩhenia Baba, tũngiuga nĩ tũĩ gũkũgoca Mwathani, kũu no kwĩhenia Jehova, nĩ tondũ mahinda na mathaa nĩ maku Ngai, we nĩwe ũthiaga ũkĩerũhagĩria andũ aku Mwathani.
Mwathani muthenya na utuko Jehova ndagika thaa Mwathani ni tondu wa goci wa ritwa riaku Baba yukio tweroherie mugocero wa muthenya wa umuthi uko tweroherie utungata wa muthenya wa umuthi uko tweroherie guguthathaia Jehova uko tweroherie muheanire wa kiugo muthenya wa umuthi thĩinĩ wa ritwa ria Jesu nigetha twĩke ũrĩa Ngai wakwa wĩrirĩirie matũ ma andũ aku maigue thĩinĩ wa ritwa ria Jesu katika jina la Yesu twĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya muthenya wa umuthi arĩ othe Ngai ithe witũ wĩtĩte mũcemanio ũyũ Baba ithe witũ na matherithia na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo na matua rũgambi rwaku muthenya wa umuthi ũngĩkinya kũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ Baba wĩ gĩkĩro-inĩ gĩkĩ na ihinda na agenda wĩ gĩkĩro-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa thamaki na mũbango wa kũmomora no ti kũrũgamia wĩra waku Jehova twamũranie nake nĩ tondũ wĩ Ngai tondũ ithuĩ tũtuĩte matua ma gũkũrũmĩrĩra tũtuĩte matua ma gũkuma thutha tũtuĩte matua ma gũkinya nginya ciaku tũtuĩte matua ma kũmũrĩkĩrwo nĩ wĩ mũthingu tũtuĩte matua ma kũrũgamia wĩra waku ũrĩa wagĩrĩire nĩ tondũ wĩ Ngai nĩwe ũrarĩ na Elija rĩrĩa aratũrĩte gatagatĩ-inĩ ka anabii aingĩ ithe witũ arĩa marendaga kũng'aũrania ũtungata wa Elija arĩa marendaga gũthũkia Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩrĩa ũrekĩrĩte thĩinĩ wa Elija nĩwe ũramũrũĩrĩire Jehova nĩwe ũrarũgamirie Ngai wakwa yo mũthamaki wa thamaki ũrahukia mathamaki mothe ma nduma ũrahukia mĩbango yothe Saitani arabangĩte nĩgetha wĩgocithie Mwathani ndĩrakena tondũ arĩa mararũmĩrĩire iria irarĩ cia Baali maragarũrũkire marakũrũmĩrĩra nĩ tondũ Ngai wakwa guoko gwaku Jehova nĩ ũrathamakire nakuo Ngai ũronania hinya waku Jehova Elija ararĩ kĩmene Elija aragĩirwo kĩena matukũ maingĩ ũramwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai ekĩo kĩgongona gĩkĩ tondũ we kĩrongoragia kĩgongona gĩkĩ tondũ we kĩgocithagia wĩgocithie tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mũthamaki mfalme mwema katika jina la Yesu pokea sifa Serafi
twakuabudu mfalme mwema. We niwe wagĩrĩire nĩ gũthathaiyo, we niwe wa magegania, we niwe wagĩrĩire nĩ gũturĩrio ndu, we niwe wagĩrĩire nĩ kwĩnyihĩrio. Ũnene nĩ waku Ngai ithe witũ, twakũgoca mũno twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, twakwambararia mũno Ngai, twauga nĩ wagĩrĩire Jehova. Ithe witũ tungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twawĩiga moko-inĩ maku Ngai, tweneana kũrĩ we Jehova, ũtungate ũrĩ thĩinĩ witũ Mwathani, ũtũhũthĩre Ngai nĩgetha tũgũkumie we wagĩrĩire mũno Ngai. Owe Ngai wa magegania, owe wagĩrĩire nĩ gũturĩrio ndu nĩ araika, we wagĩrĩire gũturĩrio ndu nĩ athamaki, we wagĩrĩire nĩ kwĩnyihĩrio nĩ athuri, atumia, anake na airĩtu. Ũreke twĩke ũndũ ũcio twĩ thĩinĩ waku Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩaraho ya ũmũthĩ Ngai twanenehia na twagoca rĩtwa rĩaku. Ithuĩ gakundi gaka kanini wĩtigarĩirie, ithuĩ gakundi gaka kanini wĩhendeire, ithuĩ gakundi gaka kanini wĩhokeire ũthamaki waku mũthenya wa ũmũthĩ, ithuĩ gakundi gaka kanini wĩhokeire injiri ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Jesũ gatũrũme kaeriri, ndũgatũtiganĩrie Baba, ndũgatũtirike mũthamaki wa thamaki, korwo hamwe na ithuĩ Ngai, gatagatĩ-inĩ nĩwe twetereire nginya Ngai ithe witũ harĩa twĩrĩkĩrĩrio tungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova njire twĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani, twĩ guoko-inĩ gwaku mũtũra muoyo. Rũgendo-inĩ rũrũ Jehova twambĩrĩirie gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ, hawa mũthingu matukũ marĩa twĩhokeire Jehova, twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ihinda rĩrĩa rĩothe gũtũrekereria kanya gaka Jehova, twathura gũkorwo guoko-inĩ gwaku Mwathani, mĩtũrĩre-inĩ itũ Baba, mĩaka ĩyo twĩhokeire mũhuro wa riũa Jehova, twathura gũkorwo guoko-inĩ gwaku Ngai, twĩkage gĩtũmi gĩaku Jehova, tũgocage na twambararagia rĩtwa rĩaku Ngai, narĩo ithenya-inĩ ngumo no gũciga gũcokerera, ithenya-inĩ rĩrĩ ũkahonokania Baba, ithenya-inĩ rĩrĩ ũkahanania Mwathani, ithenya-inĩ rĩrĩ ũkambararia gatũrũme, ithenya-inĩ rĩrĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũkaririkana Jehova arĩa mariganĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ithenya-inĩ rĩrĩ arĩa mekoroko-inĩ Baba, Ngai wakwa Mwathani ũkamaruta kuo Jehova, arĩa me nduma-inĩ Baba, nĩ tondũ wa gakundi gaka kanini wĩtigĩirie, hawa mũthingu ũngĩendare mũthenya wa ũmũthĩ ũromaruta, arĩa mahatĩrĩirio Jehova, nĩ tondũ wa gakundi gaka kanini wĩtigĩirie agĩgũtungata mũthenya wa ũmũthĩ, ũroruta andũ aku Ngai ithe witũ ruo-inĩ ruothe Jehova, nĩ tondũ wĩ mũtheru. Katika jina la Yesu ũgeka maũndũ ma hinya, ũgeka maũndũ ma kũgegania, ũgeka maũndũ matoĩ Baba, kuma nogoci-inĩ ciaku Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakũgoca mũno Ngai, nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, reke wega waku ũtũũre ũthamakaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke hinya waku ũtũũre ũthamakaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, reke wega waku Jehova na riri waku Mwathani, iria ugĩte nĩ irĩtwaranaga na arĩa athingu, awa mũthingu matitwaranaga na kĩgongona gĩkĩ Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ na ũngĩ wagĩrĩire tiga we Ngai, nĩkĩo twagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa we wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, tũhe ũmũthĩ icio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twogera na matwĩhagia, ndũgatũtware mageri-inĩ, no gũtuonokia ũtuonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Kristo wa Ngai ni mwega, ni mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe, ni ahonoketie na kahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo mĩaraho ĩno mĩega. Ngakena nĩ kuona nĩĩkĩte ũndũ wa magegania gũtũgomithania gĩikaro gĩkĩ, twĩrĩgai-inĩ o kahinda kana thikũ ihĩtũkangĩte na gũtigana na gũcoka gũcamania nĩ kĩama kĩa Ngai. Mwĩrĩrĩri witũ wĩ hau thĩinĩ wa Theophilus TV kana Theophilus Online, Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega. Ngagoca Ngai nĩ tondũ waku, ngambararia Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, nĩ tondũ no tha ciake onawe akwĩhokeire, no tha ciake iharũrũkĩte nĩ tondũ waku, onawe akũririkane ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, ũgakorwo wĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tuge atĩ tiga twambararie na tũgoce rĩtwa rĩake, tũtirĩ
no ndungi kana igongona ringi rikirite guthathaiya Ngai, rikirite kugoca Ngai, rikirite kuraha mawiko maria Ngai ithe witu ekite, ni tondu etikite maundu maya nigetha tumenye ari o hamwe na ithui. Ekite maundu maya nigetha tumenye ati guoko gwake kuri o hamwe na ithui. Na gikiro kiu ngamunyita ugeni thiini wa ngwataniro ya muthenya wa umuthi, twi thiini wa kanitha witu wa Theophilus Church thiini wa itura ria Njathaini Ngomongo. Wewe hakuhi na ithui wi karibu sana, onawe wi hau online wi karibu sana, wewe wi TV ni wi karibu sana. No nie ni njugaga kaingi na kaingi angikorwo wi hakuhi gikiro ngihota gukinya nyumba-ini ya Ngai, handu ikara hau wirorere TV ni ukatukorwo tugika undu uyu hamwe twi ngwataniro, tukorwo tunyitanire twi ngwataniro, ni tondu ihoya ria ngwataniro Ngai ni ekaga maundu manene na ma utugi. Ararekereirie Petero korokoro-ini ni tondu andu gukorwo manyitanire, magatiga mundu agatiga nyumba yake magacokanirira nyumba-ini imwe, marathii maraturia andu makihoya Ngai ni tondu wa Petero gukorwo thiini wa korokoro. Marathaitha Ngai gutigakinyiririe hindi ndungata yake yone gikuta kiria kironetwo ni Johana. Na undu cio Ngai ni araiguire ni tondu wa gukorwo o mundu umite hari arari, o mundu umite hari ikaraga, o mundu umite wira-ini wake, o mundu umite itura riria aikaraga, aroka thiini wa gikaro kimwe, maranyitanira, marakorwo me ngwataniro, mararugamia ihoya riria riramagiite ngoro ciao. Ni tondu thutha wa Petero kuragwo gutiramenyekanaga nu ungi urabuatirwo tondu Herode kana muthamaki aranyitire mundu wetwo Petero aramuikia korokoro-ini tondu ni aronire andu ni makenerera gikuo kia Johana. Andu marakenerera gikuo kia ndungata ya Ngai, nake muthamaki arona hei andu ni marakenio ni undu ucio, aragira ndungata ingi oke nayo amigere ngero. Na gikithenya-ini riu kuragia na andu maragire na ruo, maraiguire ruo ndungata cia Ngai gituika ni ikurengwo mitwe kana ni ikunyarirwo ni tondu wa gukorwo tu metikitie Ngai. Maranyitanira, maracokanirira, marerana riu ni kuhoya, tuhoere undu uyu ni utugiteire hinya, tuhoere thina uyu warahukite, tuhoere ruo ruru ruingirite thiini wa ngoro citu, tuhoere ndungata ino ikitio korokoro-ini. Mwathani agocwo. Na ithuĩ rĩrĩa twĩ ngwatanĩro-ini, niĩ nĩ njugaga kaingĩ ndikori undu wa kunyitana moko, no twage gukorwo hi tunyitanĩte guoko uguo tunyitanĩte uguo uria mundu angiona na maitho ma mundu, no ngoro-ini nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ tunyitanĩte moko. Mwathani agocwo. Koguo we wĩ kũraihu, karibu sana thiini wa utungata wa muthenya wa umuthi. We wĩ hakuhĩ, karibu sana kĩgongona-ini, na Ngai nĩ egũgĩka wega na akũrathime ni tondu ni mwihokeku. Na we kanitha-ini ni wega tukuhakuhĩrĩrie tucokanĩrĩre uguo hamwe nigetha tukorwo twi ngwatanĩro-ini imwe, tukinyanirie wira wa Ngai uria tubangire muthenya wa umuthi ni tondu ena gitumi kiega. Mwathani agocwo. Haleluya, haleluya. Ndirenda kuhe andu eri tu aria me thiini wa kigongona uira, andu eri tu, acio angi tuiganire na Ngai witu ni ekumwika wega na murathime. Aliye na mwana ana ushuhuda, si ni kweli? Na ida turahonokire turagire na kakenge karaingirire thiini wa ngoro citu nigetha na ithuĩ tukarĩithie na tukamenyerere. Mwathani agocwo. Na gikiro kiu ni ndikwenda gu sport mundu, no ni ngwenda mũndũrũme ũmwe na madamu ũmwe nigetha tu serve Ngai. Hallelujah, amen, praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise be to Jesus. Nimeokoka miaraho yo muthi ni honokete na nindiratia Ngai ni kuhonokia na ngakena muno. Bwana atukuzwe. Ni tondu kuhonoka ti undu uguo. Nataka kuhimiza ambaye anatutazama ndimwire Ngai ni ahonokanagia na ni ahonokagia atumia na akamahanda na akamarugamia. Bwana atukuzwe. Wihoke Ngai na ni egukuruira mbara-ini ciaku ciothe. Amen. God bless you. Ngai agwike wega, akurathime na agutugie na utugi wa magegania. Jeterire mũndũrũme ũmwe as fast as possible na Ngai ni ekumwika wega. Amen, amen. God bless you. Amen. Karibu sana. Mwathani agocwo ringi. Ngai ni mwega hindi ciothe.
getwa kalikuwa macaria ni honokete na Jehova ni muira wa ngoro yakwa na ndiregwa gucoka thutha no ndaigwa guthii ngimathagia uhonokio wa Jehova to ni mwega. Amen. Amen. Ngai amurathime na mwike wega. Nguciria tunyitirire honge ciothe, athuri makanyitirĩrwo nĩ muthuri ucio, anake makakorwo manyitĩrĩirwo gĩkĩro-inĩ kĩu, atumia nao makanyitĩrĩrwo nĩ Mama Aran na airĩtu othe, twana twatũhĩo na tũirĩtu ithuothe tũnyitĩrĩirwo twarũgamia mwĩrĩga wa Sara na wake na wa Ibrahimu. Koguo gĩkĩro kĩu ngenda gwĩtĩkia Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Onawe wĩ hau online, rĩrĩa wona kanya ũkaga, onawe no twĩke kahinda urugame ithenya-inĩ urute wĩra waku, na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Gĩkĩro-inĩ gĩkĩ ngwendaga tũthiĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, twambararie Ngai nigetha tucoke tuingire gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa kiugo. Na ngĩaria ũguo ndĩrenda gwĩtĩkia timu ya praise nĩ marahũkĩte, yes, nigetha tuingire kĩgoco-inĩ na ihenya, mathaa matũtengeretie gũtũtengeria, turugire Ngai ruga endete muno. Ndĩmwĩra no nginya tũgathiĩ ũrĩa Ngai witũ atwĩhokera. Twĩhokerwo gũtongoria kwambĩrĩria na kiugo, tũkambĩrĩria na kiugo. Twĩhokerwo na kĩgoco, tũkambia na kĩgoco. Twĩhokerwo na gũthathaia, tũkĩhokera twĩka, tondũ mau mothe nĩ makũgocithia ithe witũ. Ndĩraria ũguo njetereire timu ĩharĩrie nigetha tũingĩre hau hangĩ, nĩ tondũ mathaa matirĩ mwena witũ. Amen, amen. Karibu sana. Thank you. Tũharĩrie nigetha tũgoce Jesũ nĩ tondũ arĩaga kĩgoco. Haleluya. Pigie Bwana makofi. Haya. Oigire ndũkandiga thĩna-inĩ, na nginyagia ũmũthĩ no ndũirie, wĩhokeku waku no nyonaga, ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, o mathĩna moka rũgendo-inĩ, nĩtũmaga ngere igũrũ rĩamo. He hinya Mwathani ngũgocithie, hĩndĩ no ndĩna hinya wa mwĩrĩ, ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, o mathĩna moka rũgendo-inĩ, nĩtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Ona-inĩ wendo tarĩ atĩa, Ngai witũ atwendete naguo, tũtuĩkire ciana cia Ngai, wĩ wa magegania Mwathani. Ũtĩarekere Ngai wakwa, ĩnirie kuona marima nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩrira, nĩithikĩte Ngai cia tene, hĩndĩ ciakuire ciĩtĩkĩtie Ngai, na itiahingĩirio ciĩranĩro, ciakuire o icũthĩrĩirio. Ũtĩarekere Ngai wakwa, ĩnirie kuona marima nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩrira, gũtirĩ kũramenyithanio, ũrĩa ũgaikara thutha-inĩ, no nĩndũĩ agũranĩrio, tũkahanana nake Jesũ. Ũtĩarekere Ngai wakwa, ĩnirie kuona marĩa marĩ thĩ, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩrirahĩria. Araika makara mĩraini, na tũrumbeta na macoro, nĩguo mathagane mũi
wiki gaturumia rimbere yao Utiarekere Ngai wakwa ndiye kuona maria marithi nigetha nyone wega baba bururi uria ndiriragiria Gutire kũramenyithania uria gũgaikara thutha-inĩ na nĩnjũĩ guranĩrio tũkanana nake Jesũ Utiarekere Ngai wakwa ndige kuona marĩa marĩ thĩ nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Paulo ndĩkĩire kanitha wa Filipi Endelea weko nĩ ũndũ wa rama acokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Paulo akĩmera nĩtũkagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro etũre na ena wingĩ wa kũgwatanĩra ani ũhoro wa makũhunjia ũhoro wa ma na kũruĩrĩra Niĩ ngĩmahunjagia nĩ wĩiru na ngarari angĩkorojea na rĩangĩwendani angĩmeciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia Paulo akĩmera nĩtũkagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro etũre na ena wĩingĩ wa kũgwatanĩra ani ũhoro wa makũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Ihunjai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyihagia tĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona Paulo akĩmera nĩtũkagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro etũre na enda wĩingĩ wa kũgwatanĩra ani ũhoro wa makũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Odi kuni obama kinu
matukuma kwa mothe. Haleluya, haleluya.
ngoro yakwa wathikaro mutheru iwe unjitĩrĩirie Ngai ũrĩmwe matukũ makwa mothe Ngai ũrĩmwe ndĩrĩria kwĩnyia na wathĩka ona kwendana na thayũ wa Mwathani kuoka ndĩrĩria kwĩnyia na wathĩka ona kwendana na thayũ wa Mwathani Ngai ũrĩmwe makwa mothe Ngai ũrĩmwe matukũ makwa mothe Ngai ũrĩmwe mwĩhokeku tũrania naniĩ matukũ makwa mothe haiya ũthiũ waku ngombo ĩno ĩũkahĩra ihoya rĩakwa no rĩmwe tu Ngai ndirĩra ĩthithi ũkenete ndirĩra ĩthithi ũkenete ndirĩra ĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra ĩthithi ũkenete muno onirĩria ngoro wake amũheire mwana Isaka Ngai ũkĩmwaũrĩra mĩtheko ndirĩra ĩthithi ũkenete ndirĩra ĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra ĩthithi ũkenete Maria muate make mumenyana kaneta muate Ngai gũkamaino itore iria rutwo makinya emau Haleluya ndaine matia mumenya Maria muate make mumenya
unyendete.
Ngai atwike wega o mundu amurathime o mundu gikiro kiria goca Ngai nakio we ni ui igai riria uregaira uririkane ati thumbi otorie gekirwo mutwe waku watoria thumbi ya gikeno gekirwo mutwe waku watoria ugakorwo na riri mweru wona watoria kaiga keru kena ritwa rieru gutari mundu ungi uri ui otiga we kana nie na Jesu mwathani agocwo koguo ikiro kiu hindi uragoca Ngai cangamukaga ni tondu ni ihinda rikorwo riria kurugira Ngai iruga rikorwo riria mwanya muno iruga riria Ngai endete tondu eriagira kigoco riria aragocwo ni andu ake utugi wake naguo niguo harurukaga niguo tha ciake ikinyagirira andu ake ni tondu niona andu acio maramugoca merutĩire maramugoca matari undu metigĩirie maramugoca ni kumumenya no arerire Jehoshafatu umagarai wira uria mukuruta ti guthii korwa bara ni yakwa wira wanyu no umwe tu kugoca Ngai koguo kugerera rwimbo-ini Ngai no eke maundu manene kugerera rwimbo-ini no ohorwo kioho-ini kiria uri thiini wakio kugerera rwimbo-ini no wigwatire kiria wiririirie kugerera kugoca Ngai tamaka kiria giothe urabatara no aharurukie ni tondu ithenya riu woyaga ukirugira Ngai ukiambararia Ngai kana niguo korambararia it doesn't matter tondu kwi mundu tangihota kuruga kwi mundu tangihota kuoya guoko iguru no ni ahota gutumura kanua gake aikorwo wi gitanda-ini ringi urerora TV-ini ni oni uraigua kayo kau rwimbo rugitongorio ukaigua na matu maku ona ukainira Ngai na ngoro yaku gikiro kiu no kugoca Ngai tondu akwihokeire that grace ihinda riri we urahotithio kuoya guoko uhotithĩtie ũndũ ũcio ihinda rĩrĩ we urahotithio kuroga uruhotithĩtie ũndũ ũcio ihinda rĩrĩ we na urahotithio gutumura kanua gaku wĩre Ngai nĩ agĩrĩire na ũndũ wa kũmũgoca uhotithĩtio ihinda rĩrĩ no hena thĩna tondu nĩ agakorwo na gĩtũmi nĩ ũkorio kwĩ mũndũ ũtarĩ guoko angĩanjoire igũrũ ũguo auge mwathani agocwo no we warĩ nakuo ihinda rĩu na ndũigana kuoya guoko ũgoce nakuo kwĩ mundu tari na kuguru na ni eriragĩria korwo we no agĩa na maguru ta macio maku arugire Ngai no we hindi yo wari namo na ndũgĩire koguo nikio ni njuga watu kugoca Ngai wirekererie amen wirekererie akorwo wĩna mũthuri tiga gwĩka mathagu ma mũthuri wakwa arauga atia akorwo wĩna mũtumia tiga gwĩka mathagu ma mũtumia wakwa arauga atia aca akorwo nĩ mwanake kana kairĩtu kĩa hau ũguo atĩ nĩwetigĩra gatikorwo nĩ ũrarũga atia rũga akorwo nĩ mũirĩtu the same ũrĩa Ngai egũkũhotithia ĩkaguo tondu nĩ ũkorio kĩũria nĩ tondu Ngai ndanakwĩhokera ũguo tũhu arakwĩhokeire nĩ tondu wa gĩtũmi gĩake nĩ tondu nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno nĩ tondu Ngai witũ nĩ mwega mahinda marĩ mothe nĩ tũrĩ na mũhunjia ũrĩa ũgũtũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩngwendaga tũrũgame na igũrũ kwa ndagĩka 2 tugoce Ngai kana tuthathaie Ngai na undu wa kwira Ngai kiugo gikirekererio Ngai aroroie ngoro yaku ta nyama nigetha kiugo gikirekererio kigie na mwako gigwaka thiini wa ngoro yaku o mundu etware mbere ya Ngai nigetha mugambo wa Ngai ugakurekererio haha ukorwo uri na kiguni thiini wa ngoro ya umwe ni tondu ona Jesu Kristo ni arakenire rĩrĩa aronire atĩ arutwo moka makĩrahaga mawĩko meko thĩinĩ wa Luka 10 harĩa mũhari wa 17 kuma harĩa ũguo kuma 12 yambatĩte ũguo ĩgathiĩ nginya 21 nĩ horo uga atĩ na rĩrĩ o thaa ĩyo agĩkena arĩ na roho mũtheru akiuga atĩrĩ ndakũgatha we mwathani wa igũrũ ona wa thĩ nĩ ũndũ nĩ ũhithĩte andũ arĩa ogĩ na imenyi maundu macio ukamaguũrĩria tukenge noguo awa nĩ gũkorwo ũguo nĩguo wonire wagĩrĩire mwathani agocwo undu uyu no woneke ari ũrimũ tondu ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday mũthenya ũbatiĩ gũkorwo wĩra-inĩ ithaa rĩrĩ kwĩ andũ me biacara-inĩ ciao ithaa rĩrĩ kwĩ mũndũ ikarĩte nyũmba ĩũĩte kariũa ithaa rĩrĩ kwĩ mũndũ wĩ starehe-inĩ rĩu nĩ arona ũgĩka ũrimũ rĩrĩa wĩ hau nĩ tondu ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na kĩ na njohega koguo ni tondu wa ukorwo wi haha ureke undu uyu aithite imenyi na njohega uthie na mbere na gukura thiini waku kugerera kiugo kiria gikurekererio ni tondu muthenya wa rucio maybe niwe ugakorwo ukiheana
uhoro uyu wa Ngai ukiuhigia andu a Ngai kugerera kiugo, ugithomithia andu a Ngai kugerera kiugo, ukiruta andu a Ngai kugerera kiugo, ni tondu Ngai witu ena gitumi, ni tondu thwa waku gukorwo wi ha muthenya wa umuthi. Koguo witikire kwira Ngai akuhe nafasi, ororoie ngoro yaku ta nyama, nigetha kiugo gigiuka ne wikara ngoro-ini yaku, nigetha kiugo gigiuka giake mwako mweru thiini waku, nigetha kiugo gigiuka yuke gigukwarakurie, gikuruta iria-ini gigutware gikiro gia kuria irio nyumu. Mwathani agocwo. Irio nyumu ni iriku? Hihi no ko kiugo gikiroka ni tondu wa magerio uragerera, giuke gikumiririe ati magerio mau matinokora uguo tu, maroka nigetha Ngai agire na ugoci. Wagia na kumenya uguo, ugathii na mbere na gwikira hinya, ugathii na mbere na kuongerera mahoya maku, ugathii na mbere na kuria ituro-ini ria maru, akorwo ni fasting uria wothe Ngai ari kuhotithagia, tondu ni ukurutwo ni kiugo kia Ngai uria urabatarania gwika ukinyanire level iyo ingi. Mwathani agocwo. Amen. Twire Ngai eke undu ngoro-ini citu ni tondu muthamaki wa thamaki ni maheago Yesu mwene niwe woire ni maheago aria mahoyaga, ni maheago aria mahoyaga, ni maheago aria Yesu mwene niwe woire. Haleluya Yesu, haleluya, haleluya Yesu, haleluya, haleluya
thamaki ya gũtũũrwo nĩ kiugo gĩaku Ngai, na nĩgetha mũthamaki wa thamaki rĩrĩa kwanĩrwo Jehova nĩ kiugo gĩaku, hawa mũthingu ndutĩke rĩrĩa gũthomithio nĩ kiugo gĩaku Mwathani, hawa mũthingu ndaũkwo nĩ wega waku Jehova na kiugo gĩaku mũthamaki mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, reke ũriri waku na ũtugi waku Mwathani ũthamake gĩkĩro-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ hinya mũthamaki wa thamaki, we no wĩke ũndũ wa kũgegania ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, we no ũhũthĩre ndungata ĩno yaku Jehova ta ũrĩa ũngĩenda Mwathani, gwĩgocithia nĩ tondũ wĩ mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wauga atĩ na ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani, atĩ ũhoro ũyũ ũhithaga imenyi na njũhĩga Ngai, ũkehokera Ngai ithe witũ arĩa makwĩnyihagĩria, ũkehokera arĩa makwendete, ũkehokera arĩa mũrĩ ũiguano Jehova, Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku, ndaria ũũgĩ na ũmenyo waku kiugo-inĩ gĩaku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gĩthamake Ngai wakwa nĩ tondũ wĩ mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini. Amen. Tupige makofi tunapomkaribisha mchungaji wa siku ya leo, na nigetha tutege matũ maitũ twarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ Ngai hamwe na ithuĩ. Amen. Karibu. Amen. Glory be to Jesus. Bwana atukuzwe. Jesu anenehe. Amen. Kwenda tuthie kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ndiramenya tũtigĩtie ndagĩka cigana. Twĩna ndagĩka koguo eke tuthie kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩna hinya. Bwana asifiwe. No hingũre ngoro yaku negetha twĩrute ndagĩka icio tũtigĩtie nini, ili tuweze kujifunza neno na uweze kupata kitu. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ya kiugo andũ nĩ maiyagwo meciria mũno, koguo stay alert negetha ndũkaiywo meciria. Tũgũthoma thĩinĩ wa Thaburi, kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩkuma Thaburi 119 verse 109. Thaburi yandĩkĩtwo nĩ Daudi. Bwana atukuzwe. Na nĩngenagio nĩ Daudi nĩ tondũ maandĩko maigaga arĩ mũndũ warĩ na ngoro ihana ta ya Ngai. Bwana asifiwe. Ngai amũrutĩire ũira akiuga ena ngoro ta yake. Bwana atukuzwe. Nĩ mũndũ waikaraga akĩheraga, nĩ mũndũ waikaraga agĩcaragia Ngai, nĩ mũndũ waikaraga erirĩirie Ngai. Bwana atukuzwe. Here mwerire Ngai atĩ ngoro yakwa ĩkũnyoteire ta thwariga. Bwana asifiwe. Atĩ ta ũrĩa thwariga ĩnyotagĩra ithima cia maĩ. Bwana atukuzwe. Sijui kama tutaweza kufika hiyo kiwango ya kutamani Mungu na roho zetu zote na kumpenda Mungu kwa roho zetu zote. Bwana asifiwe. Eke tuthome thĩinĩ wa Thaburi 119. Ngwaragia ũguo ngĩhope nĩ mũrahingũria. Mwiroreri karibu sana, usikize neno, tugawanye neno la Mungu pamoja na wewe. Psalms 119 verse 105 ni kiugo kĩngenagia, iraiga atĩ ciugo ciaku ikaraga. Nĩ twakinya ithuothe? Oh, sorry, Psalms 119 verse 105. 119 verse 105. Uhoro waku nĩ ta tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa. Bwana asifiwe. Atĩ uhoro waku Ngai nĩ ta tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa. Bwana asifiwe. Uhoro wa Ngai nĩ ta tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa. Bwana atukuzwe. Nĩkĩ gĩkũmũrĩkagĩra? Bwana atukuzwe. Nĩ arata makũmũrĩkagĩra? Nĩ pastor wanyu kũmũrĩkagĩra? Bwana asifiwe. Hĩndĩ ndĩreciria ũhoro wa kiugo gĩkĩ, ndĩreciria ũhoro wa tawa. Jesu anenehe. Tawa ndũtingĩwakia ta rĩu mũthenya, tũtingĩwakia. Tawa maita maingĩ wakagio hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma. Bwana asifiwe. Mũtũrĩre ũyũ tũratũra kwĩna nduma cia mĩthemba yothe. Wathi hiko-inĩ, wathi mathibitarĩ-inĩ ũgakora andũ mahinyĩrĩrĩirio nĩ ngoma kũu. Wathi mĩciĩ-inĩ ũgakora ciana nĩ ituĩkire nĩ ta magerio. Mwana arathoma aneneha agatuĩka magerio. Bwana asifiwe. Akanyua akageria mũciari. Bwana atukuzwe. No maandĩko marangenia nĩ tondũ maraiga atĩ ũhoro waku Jehova. Bwana asifiwe.
Nĩ ta tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa. Bwana atukuzwe. Sisi hatujapotea kwa sababu kuna wengi huko nje matarĩ na kĩrĩa kĩramonia njĩra. Mũndũ arokĩra ageciria nĩ kũnyua, agokĩra akaroka kĩrabu, ũgakora ndiũĩ kana nĩ mũkoranaga na andũ nĩ rũcinĩ na mũndũ nĩ mũrĩu. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ na maigaga nĩ roko ati inawafungua macho. Huyo mtu anaenda kutafuta kazi sasa akiwa hivyo. Ahana ũguo no akũhe ũhoro mũingĩ biũ. Bwana atukuzwe. Nĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩmũhingũraga maitho. Lakini sisi ambao tuko katika Bwana, maandĩko matwĩra atĩ ũhoro waku rĩ nĩ ta tawa. Bwana atukuzwe. Ũhoro wa Ngai nĩ ta tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa. Bwana atukuzwe. Koguo ni ndikũgũa, niĩ ndigũtebeba, niĩ ndigũthiĩ nyingĩre marima-inĩ. Bwana atukuzwe. Nĩ challenge ũrĩa ũngĩthiĩ kuma haha nginya harĩa mũthenya ti the same no ũtukũ. Ũtukũ mũndũ nĩ athiaga emenyereire hanini nĩ tondũ okorwo nĩ kahiga ndũkuona. Bwana asifiwe. Okorwo nĩ handũ hena irima ndũkuona. Lakini sisi ambao tuko katika Bwana tuko na taa. Bwana asifiwe. Twĩna ũhoro wa Ngai. Koguo angĩkorwo ndũĩ kiugo gĩkĩ hauna taa. Bwana atukuzwe. Hĩndĩ ya mĩrimũ nĩ ũrĩa kiugo kiugaga igũrũ rĩa mĩrimũ. Hĩndĩ ĩrĩa kĩhiko kĩa sasa nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga ũhoro wa kĩhiko. Bwana atukuzwe. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai ĩkoragwo 100% kĩaragia maũndũ-inĩ mothe. Wathiĩ wacaria ũhoro wa kĩhiko nĩ warĩtie ũhoro wa thĩinĩ wa kiugo. Bwana atukuzwe. Wacaria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩnyaragĩraga andũ, kiugo he ũrĩa kiugĩte. Bwana asifiwe. Jesu anenehe. Twĩ hamwe. Nĩ tũratwarana wega. Koguo rĩ nĩ wega ũkeyũria atĩrĩrĩ, waritũhĩrwo nĩ ũndũ kana hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũndũ ũrakũgia rĩ, ũkeyũria kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ũhoro-inĩ ũcio. Bwana atukuzwe. Nĩ tondũ maita maingĩ nĩ tũthiaga kũrĩ arata. Ta rĩu no ngĩe na challenge rĩngĩ andũ ta ithuĩ twĩna ciana, jecirie thiĩ he mũtumia mwenzangu tukiaragie anjĩre ũhoro wa ciana, anjĩre mwana wakwa arangia nĩkĩ. Bwana atukuzwe. Lakini neno la Mungu limeongea kuhusu watoto. Bwana atukuzwe. Tutiambaga gũcaria ũhoro kĩrĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Twambaga gũcaria thĩinĩ wa andũ na arata. Bwana atukuzwe. Tuthiĩ hau mbere haraiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra. Bwana asifiwe. Wonagio njĩra nĩkĩ we? Nĩ ũtheri ũrĩkũ ũkũmũrĩkagĩra? Jesu anenehe. Nĩ wega kũmenya kiugo kĩa Ngai. Na nĩ wega onawe mũtwĩroreri ũratwĩrorera ũmenye gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Ta rĩu tũrathoma kiugo nĩ wega okorwo wĩna Biblia ũgathoma hamwe na ithuĩ. Ni tondũ watu wanagojea, watu wako na hamu ya Mungu. Pastor, sijui kama umejua, andũ nĩ manyota na nĩkĩo ũrona kwerwo nĩ na gũkũ andũ nĩ marateng'era, kwerwo nĩ na gũkũ andũ magateng'era. Nĩ tondũ kĩ? Andũ mena kiu, andũ nĩ manyoteire kiugo kĩa Ngai lakini hawataki kujistafutia Mungu. Bwana atukuzwe. Na nĩkĩo ũraigua andũ merwo na gũkũ nĩ marateng'era, na gũkũ nĩ kũrateithanio kwa sababu watu wa na hawajui waende wapi. Bwana atukuzwe. Nĩngwenda go challenge mũndũ wothe haha. Make sure in a day nĩ wathoma kiugo kĩa Ngai. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũmũrĩkĩrwo. Bwana atukuzwe. Ndikwenda twĩke kĩgerio mũthĩ tũranie. No thomete kiugo kĩa Ngai wiki ĩno tondũ twahota kũmaka mũno. Bwana atukuzwe. Ni vizuri kujisomea neno la Mungu. Nĩ tondũ ũrĩa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai tiguo ũgũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ta rĩu he mũndũ ũngĩũka ahunjie differently. Bwana asifiwe. Na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ roho wake ndacagũranagia na ndaga gũthamakĩra andũ amwe agathamakĩra andũ amwe. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo kama utamulikiwa na neno la Mungu itakuwa bora zaidi. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩ ũhoro wa kĩhiko tondũ hau niho ngwambĩte kuga. Na angĩkorwo he kĩndũ kĩragia andũ Pastor Irungu nĩ kĩhiko. Saria kiugo
uria kiraiga horo wa kihiko hindi ria uigua ta gikuhituhire ri ukoria atiriri Ngai tondu niwe founder na niwe mwambiriria wa horo uyu ri uthiaga atia. Bwana atukuzwe. Kiugo kia Ngai thiini wa Malakai kiraiga God hate divorce. Si ndio inasema hivyo? Ngai ni athoire ki? Thank you. Ngai ni athoire ndigano. Ugathie heruka. Kiugo kia Ngai kiraiga atia? Kiraiga muthuri ni akaima kwao na atige nyina na atige ki? Na atige ithe. Manyitane na ki? Na mundu wake matwike ki? Kindu kimwe. Kuguo hindi ria wa challenge ukaririkana mwe kindu giki? Mwe kindu kimwe. Kiugo kia Ngai kiraiga atia? Uhoro wa mutumia kiraiga atiriri, wife submit to your husband. Yani hindi ria wa challenge ni undu ukaucaria kiugo-ini ugacoka gokoko ni ta murimu urakugia ukeyuria kiugo kia Ngai kiraiga atia iguru ria mirimu. He kiugo kia Ngai kiaritio iguru uhoro wa mirimu ni hari kiria ndiraririkana ni kiria kiugaga atiriri ati kuhitukira mitunda yake ni twikaga atia? Ni tuhonaga. Bwana asifiwe. Kuguo kiugo kia Ngai ni kiaragia iguru ria maundu mothe. Okorwo ni ciana, kiugo kia Ngai ni kiaritio iguru ria ciana, ni kiaritie he kio ndiraririkana thiini wa Ephesians 6 kiugaga atia? Ati inyuĩ ciana ki athikagirai aciari anyu. Kuguo hindi ria waigua ta ũramboeka, ni tumboekaga ni aciari twi teenagers ni maboekaga biũ. Ukeyuria kiugo kia Ngai kiraiga atia iguru ria muciari. Bwana asifiwe. Ugoka ni undu uriku ngiugiaga andu muno. Bwana asifiwe. Maundu ni maingi maragia andu. Kuguo angikorwo hena undu urakugia ni wega ucoke kiugo-ini kia Ngai uhoe kirira thiini wa kiugo kia Ngai. Wacha kutaka kutafuta na hapo. Ni tondu thiko ici ona andu ni urakora atumia, ugakora atumia maikarite makaria nginya makaimanja wa uhoro wa Ngai. Bwana asifiwe. Na ugakora andu aingi nginya hau niho mathina mao marambia. Ni tondu uria ngukwira njikaga gwakwa kana uria ngukwira ndekire thina fulani ugithira, we wathie kugeria geka atia? Ukarema. Bwana asifiwe. Ni tondu nie ti ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe. Ndirakenirio ni Jesu. Jesu hindi ria arakorirwo ni Saitani ati ni kugeria arageragio, ndanacokia na ciugo ciake. One Ngai, Bwana atukuzwe, ndanacokia na ciugo ciake ati aramwira we Saitani weigo igitekereria ngukugutha Saitani ndukanoneka ringi. Ndanamwira uguo one murakaru. Aracokire kiugo-ini kia Ngai agerio na erwo athondeke mahiga amatue mugate. Araigire atia? Araigire to mugate ungituria ki mundu muoyo. Arakuotire kiugo. Bwana asifiwe. Erwo eguithie kuma iguru nginya thi. Aracokirie atia? Aracokirie ni ndikwiguithia we ndukunjatha. Aca tigu araigire. Bwana asifiwe. Aramwirire atia? Arakuotire Psalms. Kiugo kiu gi thiini wa Psalms kiraiga atia? Haya, ni undu uriku ngi arageririo naguo? Arageririo maita matatu tiguo? Nacio mahindi yo yothe aracokagia na kiugo kia Ngai. Ndaracokagia na meciria make akaiga we tondu ndi Ngai we ni ukunyona Saitani. Ndanaiga uguo. No ithuĩ ringi tukihoya tuhoyaga fua tukahoya tugakora ni tuhoire. No Ngai eke ndimuhe secret imwe. Angikorwo he undu Ngai understandaga wega na anyitaga wega ni kiugo kiake. Bwana asifiwe. Ungihoya umwire Ngai ndaguthaitha uhonie ni tondu kiugo giaku kiraiga ati kuhitukira mitunda ya Jesu Kristo ni turihonaga. We ukirete mundu ugire ciugo nyingi na ndanagweta kiugo kiu. Bwana asifiwe. Ni tondu Ngai maandiko maigaga ati Ngai ni atite kiugo giake. Bwana asifiwe. No ungienda go challenge Ngai mu challenge na kiugo giake. Bwana Yesu atukuzwe. Ti matuhuhu na kurira. No amenya andu a Ngai nima ndio ingiuga kana ni guthuka matuire piro ciao niho mundu arithia kurira. Ugakora mundu aririte utuku akarira nginya akaima ngoro. Bwana atukuzwe. No hatire kiugo araiga. No kunyihika hau aranyihika.
akaiga riu nyonagirwo niki riu saitani turanagia ki riu tugukinyania nawe saitani na hatire kiugo kia Ngai ekugweta ona hanini. Bwana atukuzwe. No korwo amenya kiugo arugame ta kiugo aige kiugo kia Ngai kiugaga atiriri saitani. Bwana asifiwe. Hata shetani anajua neno la Mungu na maandiko inasema anajua Mungu yupo nginya akainaina ni amakagio ni uhoro ucio ainaina goguo ni tondu wa gutambura ki Ngai. Bwana asifiwe. Na gutambura ki kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe. Koguo reke tutigatuike andu acio twaiga akuri oguo Ethiopia kuria twiragwo ni Pastor Lucy atwiraga andu a Ethiopia ni ndimuria katene yahunjagia Ethiopia. Haya tutigatuike ta andu acio mekaga atia manyihikaga na makariro gugakia. Kwi andu mariraga wona andu rucini maikarite oguo magitheka mundu akwira uhoro waku mundu ucio ringi araire ki piro-ini aririte akarira. Bwana asifiwe. No hatire kiugo arugamirio guo kingimutetera. Bwana asifiwe. Hindi ria maundu maikara ta matuhinyiriirie ni tondu turaikara thiini wa thino na ni maundu ni mokaga na eke ngwire agikorwo he kindu gikuragia mundu ni maundu mau. Ndukanende ati guikara ati hatiri undu uraguthia gutire challenge thiini wa life. Wacha hiyo mambo ikuje na ni ukiraga gikiro kingi ugakora ni weka atia ni wakura. Bwana asifiwe. Yesu anenehe. Ugakora ni urakura na njugaga gutire mutumia ukenagio ni kana agagaciara gagaikara gegakuonga mwaka wa mbere wa keri wa gatatu na gatirakura na gatiraraiha. Kwi mutumia ungienda mwana ta ucio asa. Koguo onake Ngai ni tondu ni arenda tukure na ni arenda tugimare. He maundu ariturehagira. Bwana asifiwe. He mutumia umwe wa ngorire akuithitie mwana na ari na ruo. Bwana asifiwe. Na ni atetagia Ngai muno ari na ruo ni tondu mwana ucio wake akuire na accident akiaria na ruo yani ni tara blame Ngai. Na riu tondu ari na ruo ruingiri na ni ndikire ndako ndi handu ta hau ri ndiahotire kumuteithia muno. Ni ndakigeragia ngamwira Ngai ena gitumi Ngai ni oi yani ukageria cigo ciothe no uria wahotire kumuteithia ndamuforwardire he mundu murata wakwa onake wakuithitie mwana akimuikaria thi twinake hau amwariirie ona ningi maka. Bwana asifiwe. Amwariirie mutumia ucio agiukira hau ni atigite yani ngoro yake ni yarahukite. Bwana asifiwe. Ndigukiuga tukuithie ciana ati nigetha tumiririe andu aca no ni wega twagerera challenge na ithuĩ tugeka atia tugakura andu moka ukahota gwika atia tutigake maforward othe ni wega ange moka tugeka atia ona ithuĩ tukahota kurugamia. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. He ungi wokite nake arakarite muno arakarite. Bwana asifiwe. Githe tutirakaraga arakarite fiu akinjira ma umuthi he mundu nguraga na no nguraga mundu akinjira tuthina twake akinjira ucio Ngai ni andeithirie ni tondu ndahotire kumuteithia ngimwira ta ikara haria nguhe uhoro woraga mundu umuthi ukurara kamiti number 1 kisoka ngimwira warikia kumuraga muonane na Ngai tondu niwe mwene ki mundu ucio. Gisoka ngimwira ugucoka urakarukwo nake mwana waku ri waikio thiini ri ukumutigira ki ukumutigira thina yani ngimwariria uria ndahotire no kiria giatumire hote kumwariria ri ni tondu okire na challenge ndanagerera. Bwana asifiwe. Riu kuguo ndamuheire uria ndekire atia ndekire. Bwana asifiwe. Kuguo andu a Ngai tusije tukataka maisha yenye ikonywe no nginya tukagerio. Bwana asifiwe. Negetha ona dhahabu githi ndigeragio ki igeragio mwaki-ini negetha ki negetha yagirire. Bwana asifiwe. Ngiuga ndikwenda na ndikwenda korwo ni yaragia ndingikinyanira
Bwana asifiwe. Koguo ri kindu kiria gigututeithia uria ngwendaga kuga ni atiriri ni kiugo kia Ngai. Ukiwa na neno la Mungu umepita mtu ambaye ako na maneno mingi. Bwana asifiwe. Na angikorwo he kindu kihotaga nginya mundu ukite gukuhura kana mundu ukite na uru nawe ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe. Kiugo kia Ngai kiaragia uhoro wa maundu mo niguo twaiga. Warakara ugakora he kiugo kiraria uhoro wa kurakara, ugakora no wacokio ki raini, waigua to gukua ta ngoro ithirite hinya, ugakora he kiugo kiraria ki uhoro wa ngoro guthirwo ni hinya no ugacokio ki raini-ini. Bwana asifiwe. Koguo ri ni turugame wega thiini wa kiugo na tukorwo ta Daudi tunyotagire kiugo kia Ngai. Nake Ngai uria wi iguru muno ature atuturitie ta muti. Maandiko maiga atiriri ati kiria he mundu uhana ta muti. Bwana asifiwe. Muti uria wiki kando ya mto. Bwana asifiwe. Uturaga wi green no uturaga hau nyauki. Bwana asifiwe. Na kiria gigututua ta muti ucio ni kiugo giki kia Ngai. Reke tuikarage kita kiugo na tuathike, kwa sababu kunao watu ambao wanajua hii neno. Mundu agakuhe uhoro wothe naguo no mundu ucio niguo areka. Maandiko maiga be the doers of the word. Tukaigua na tugeka. Kuigua ni undu umwe na gwika ni undu ungi. Ona wahota kuaga maandiko. Bwana asifiwe. He hindi mwe ndathiite Githurai ngenda kuheana kiria mfano nani. Ndathiite Githurai muthenya umwe ngikorana na murata wakwa wa tene, ngimuria renderea atia, ndirenderea wega, tugikiaragia uguo. Thutha wa ndagika nini tondu ndikoraga maita maingi ngiaria kiugo kia Ngai, ona tutingiaria muno itacokete kiugo-ini. Akinjira maandiko maraiga atiriri, agikinjira no ndathikiriria ngiigua aca. No akorio ni maandiko mangi araria uhoro wa mo, no ti maandiko maria ki maria njui. Bwana asifiwe. Ngimwira na ni hau haraiga uguo, akinjira ni John 4 iraiga uguo. Ngimuria maandiko makaiga undu ta ucio, ngimwira sama Ngai de contradictaga, ndaigaga uu agacoka akaiga uu. Bwana asifiwe. Ngimwira riu ri kiugo kiu ri ningwenda kumenya kiha. Akinjira ndiramenya uria ndirakwira, ngicoka muhuko-ini ndari na bagi ngiruta kiugo, ndari na Bible ngicomora uguo, ndonire amaka. Akinjuria ko kuaga Bible. Bwana asifiwe. Akinjuria ko kuaga kiugo kauma kuhunjia, ngimwira aca no ni ndigikuaga. Bwana asifiwe. Riu tugikihinguria hau John icio igaga tugikihumburia kahora, tugikora tatiri undu toci. Akinjira ni njui ni hari verse teo, ni hari itaramenya ni wega ni ha. Ngimwira aca. Riu ngihinguria maandiko matwaranite na uhoro ucio. Bwana asifiwe. Koguo ona wahota kuaga kiugo kia Ngai ugithie handu, ni ukoraga mundu urabatara kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe. Ukambia kumwira he kamuhari, no riu korwo wahinguria kiugo umwire wega haria kiri no muhe uhoro ni wega makiria. Bwana asifiwe. Hau niho ngukinyia kiugo. Pastor Irungu ni eguka, okorwo hena handu harabatara gutwarithio ahatwarithie wega na Ngai amurathime. Bwana asifiwe. Amen. Barikiwa sana na Mungu ni tondu wa kiugo kiega na kina urutani mwega, ati kiugo kia Ngai witu nikio tawa wa maguru maitu. Mwathani agocwo. Muhuro wa riua kwina nduma cia mithemba mingi kana kuiyurite nduma, ni tondu muhuro wa riua no kuo kwina ruo, muhuro wa riua no kuo kwina kiriro, muhuro wa riua no kuo kwina mathina, muhuro wa riua no kuo kwina kumenwo. Iyo yothe ni nduma. Mwathani agocwo. No ngageoca Ngai ni tondu gikiro-ini giki uhoro wa urutani wake, ungithoma uhoro wa Thaburi nie ni ungenagia muno, tondu guthoma hau rugongo ndona muhari wa 94 ati ndi waku ni honokia
nĩ gũkorwo nongoretie o mataro macio maku. Wothe ũrongoragia mataro ma kiugo kana ũrutani wa kiugo kĩa Ngai witũ, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ekũra, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ekuona ũru, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ekũnyarirwo, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ona wakorwo ikorokoro ihana atĩa korokoro ĩgũtoria. Nĩwe ũranyitire mũndũ wetwo Danieli aramũhonokia irima-inĩ rĩa mĩrũthi nĩ tondũ wa kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ wa Danieli. Danieli aratuĩte matua atĩ kaba angĩaga indo ciothe cia thĩ, kaba angĩkua, kaba angĩaga gũtũra muoyo, ona kũngĩkinya kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai ũyũ witũ, ũyũ twaragia ũhoro wake, Ngai ũyũ twaragia ũhoro wa ũthamaki wake, ona kũngĩkinya we ndekũmũhonokia, kaba angĩkua. Hihi no tũkinye gĩkĩro kĩu ithuĩ enyewe agũtua atĩ Ngai kana kiugo kĩa Ngai nĩkĩo theri kana nĩkĩo gĩa kũmũrĩkagĩra mĩkĩre itũ ya maũndũ mothe, tũgeka maũndũ tũtekũrora mũndũ ũcio ũngĩ, tũgeka maũndũ tũtarĩ na guoya tondũ tũtongoretio nĩ ũtheri wa Ngai witũ. Mwathani agocwo. Wakinya nĩ kũina ũraina, tiga kũina tondũ nĩ kũrainwo nĩ andũ arĩa angĩ, ina tondũ Ngai nĩ akwĩhokeire grace ĩyo ihinda rĩu, wĩine ũgocithie Ngai. Wakinya nĩ kiugo ũraheana, heana kiugo kĩa Ngai ũtarĩ na guoya, angĩkorwo nĩ ũrataũkwo atĩ ti itherũ Ngai ũrĩa ũraria ũhoro wake ũkĩmũgathĩrĩria tondũ nĩ ũmuonete agĩkũmũrĩkĩra, agĩtongoria mĩthiĩre yaku, agĩtongoria makinya maku, agĩkũruta mathĩna-inĩ matiganĩte, agĩkũmũrĩkĩra nduma-inĩ itiganĩte, ũkona ũtheri wake, nĩkĩo ũramũhunjia ũtarĩ na guoya. Niĩ njugaga kaingĩ kiugo gĩtirĩ ũnini na gĩtirĩ ũingĩ. Ona angĩkorwo wathoma thĩinĩ wa verse ĩmwe, wathoma yayo, it is enough for the day, angĩkorwo nĩyo Ngai egũkwĩhokeire gũkinyĩrĩria ngoro cia andũ ake. Nĩ tondũ hĩndĩ ciothe hakorwo na gĩtũmi. Nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ, we mwĩroreri witũ wĩ hau, kiugo kĩrĩa twarĩrio nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũraika wa Ngai kũgerera ndungata yake kĩna kĩguni mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ tondũ kwea gũkorwo na no ũkorwo wĩ gĩtanda-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kwea gũkorwo hena handũ haragũtura thaa ici, he gũkorwo hena challenge ũragerera, ĩyo nĩyo ndume ĩrĩa maandĩko mararia ũhoro atĩ ũhoro waku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa. Tawa ndũngĩakio oro ũguo, wakagio nĩgetha weherie nduma. Mwathani agocwo. Tawa wakanaga nĩgetha kũgĩe wone hau mbere, tondũ ũtarĩ na tawa nĩ ũgũkorwo na wĩra mũritũ, nĩ ũgũstrain, nĩ kũrĩ na kũgirĩka, nĩ kũrĩ na kũgiĩka. No rĩrĩa wakĩrio tawa, kwagĩa na ũtheri, gũtirĩ ona ihiga rĩngĩkũhĩnga, gũtirĩ gĩthukio na kĩmwe kĩngĩkũhingĩrĩria, gũtirĩ hinya ona ũmwe ũngĩkũgĩtĩra. Mwathani agocwo. Koguo nĩ wega tũikarage na kiugo kĩa Ngai, twĩhokage Ngai hĩndĩ ciothe na tũmũtue ũtheri wa ngoro citũ, ũtheri wa makinya maitũ, ũtheri wa meciria maitũ. Nĩ biacara-inĩ yaku ũgĩka maũndũ marĩa ũreka, tiga kũigaga Ngai kando, tiga kũigaga Ngai kando, atĩ ũkonaga ta waingĩra kũndũ na nĩkuo kũhoyagwo mĩhianano tondũ nĩ kũraheanwo thahabu na betha, ũgatonya kuo ũkehoke andũ acio makũhe. Mwathani agocwo. Nĩ harabatarania hĩndĩ ĩmwe wĩkore ũtigĩtwo ta mũtumia ũrĩa ũrarĩ wa ndigwa, agatigwo atarĩ kĩndũ, atigarĩte na irio cia iria rĩrĩ rĩmwe. No Ngai witũ ndaigana kũmũtiganĩria, tondũ mũtumia ũyũ kĩrĩa kĩrangenirie na rĩrĩa ndĩrathomaga maandĩko ma Ngai ndĩrataũkirwo atĩrĩrĩ, nĩ aroĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, na nĩkĩo arathire he ndungata ya Ngai na aramwĩra niĩ kĩrĩa ndigĩtie ũkĩna, aramũrutĩra wĩira wa ngoro yake. O ta ũrĩa no ũmũthĩ ũyũ wathiĩ mbere ya ndungata ya Ngai wĩitũrũraga marĩa mothe ũragera thĩinĩ wamo, nĩgetha agĩthiĩ kũruta igongona rĩake akĩra Ngai ũndũ nĩ tondũ wa marĩa ũrahĩtũkĩra, ahote gwĩitũrũra akuĩte mũrigo waku wothe, aũnengerage mbere ya kĩgongona kana aũnengerane mbere ya Ngai. Tondũ mũtumia nĩ arehokete Ngai, nĩkĩo nake Ngai arakinyia gĩkĩro gĩkĩ na akahingia maandĩko make marĩa marauga atĩ wende mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa wĩyende o ta ũrĩa wĩyendete. Ndangĩrakinyĩte handũ ha gũkinya handũ atĩ no amũthondekere gathũnũ ga gũthiĩ gũikara atamwendete. Nĩ kuga nĩ amwendete na nĩ aigua injiri ya Ngai ĩkĩhĩtũka hau, akaigua hena ũndũ ũrekwo, hena ũndũ ũrario. Koguo gĩkĩro kĩu gĩgũkorwo nĩ arendete Ngai, nake Ngai aramũcerera na njĩra ya magegania, atigarĩte irio cia iria rĩmwe. Tondũ wa kwĩhoka Ngai, Ngai aratema njĩra, gĩthima kĩa maguta kĩrambĩrĩirie gwake.
mutu uratuika gwake nikuo supply ya mutu ikirite. Nĩ kũrĩ na mũndũ gũkirĩrĩria nginya ihinda ta rĩu akinya handũ atĩ onerwo nĩ ndungata ya Ngai, thiĩ thĩinĩ wa akaunti yaku kĩrĩa gĩothe kĩho rute ũrehe. Ngeragia kũimagine ũhoro ũcio ngaigua nĩ ũhoro warĩ wĩna ũrutani mũritũ mũno, tondũ nĩ ndĩraimagine bishop anjĩrĩte thiĩ akaunti-inĩ yaku Irũngũ kĩrĩa gĩothe kĩho niĩ ũthiĩ ũndehere ndĩ. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩyo ngũkĩte kũmwĩra hihi kĩrago wakwa nĩingatirwo nĩ school fees, no piũ anjĩra thiĩ icio ciĩho ndĩmũrehere. We ambe arĩhe thitima tondũ kĩgongona kĩrabatara kũrĩhwo kĩ, no ona ndagera kĩnjĩra nĩ ambe arĩhe thitima. We githĩ ndaramenya kĩgongona kĩrabatara kĩ? Koguo torĩa Elisha aramenyaga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩ mũhũtu ndĩrabatara kwamba gwĩka atĩa? Kũrĩa. Ndungata ya Ngai rĩrĩa ĩrarĩire ũguo maũndũ maracenjia. Haleluya. Na ithuĩ nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie Ngai, angĩkorwo nĩ twĩhokete kiugo kĩa Ngai, angĩkorwo nĩ tũtuĩte kiugo kĩa Ngai tawa wa magũrũ maitũ, ndarĩ hĩndĩ ona ĩmwe agatũtiganĩria thĩna-inĩ, ndarĩ hĩndĩ agatũtiga nduma-inĩ ona ĩrĩkũ, tondũ arĩtũgĩaga mbere akamũtũmũrĩkĩra. Aratuĩkire itu rĩa mwaki nĩ tondũ wa Isiraeli, agatuĩka gĩtugĩ kĩa mwaki nĩ tondũ wa Isiraeli, nĩgetha marute nduma-inĩ ĩrĩa mararĩ nayo hĩndĩ ĩrĩa marateng'eretio nĩ thũ ciao. Mwathani agocwo. Gĩkĩro kĩu Ngai no arahotanĩire Isiraeli. Koguo na ithuĩ twamũtua kana twatua kiugo gĩake ũtheri, ũhoro ũyũ wake twaũtua ũtheri, ũhoro wa kũmũrũmĩrĩra twaũtua ũtheri, twetĩkĩra kũũrũmĩrĩra, tũtirĩ hĩndĩ tũkona ũgwati mũthenya ona ũmwe. Mwathani agocwo. Koguo ndungata ya Ngai akũrathime nĩ ũtungata ũcio wa kinyanĩria kũringana na ũrĩa Ngai egũkwĩhokeire, Ngai agwĩke wega, na nĩ tondũ wa ithenya rĩu Ngai akuongerere kĩngĩ na kĩngĩ, Ngai akuongerere ũhoro mwarie, nĩgetha ũhotage kana ũthiĩ na mbere na gwĩkĩra ndungata ciake hinya mahinda marĩa. Nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia kwĩ we mũndũ womĩrĩrio, nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia kwĩ mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ warĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Amen. Na niĩ ndĩ wa mbere ndĩmwarĩrie. Amen. Atĩ ngĩage na hinya ona kũngĩgĩa na magerio mahana atĩa, kũngĩgĩa na ndume ihana atĩa, tondũ kiugo kĩa Ngai arĩa makĩhokete nĩ tawa, nĩ ũtheri. Kana nĩ Biblia yakwa rauga ũguo, ũhoro waku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa, nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagĩrĩria njĩra. Koguo nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrakinya ta mũndũ ũgakorwo ndũrona njĩra, nĩ ũrabatara ũtheri ũkuonie njĩra, nĩ ũrabatara ũtheri ũkuonereria hau mbere. Angĩkorwo ndũthĩrĩaga kiugo gĩkĩ, angĩkorwo ndũthomaga kiugo gĩkĩ, angĩkorwo ũiguaga gĩkĩhunjio rũcinĩ ũkoria na waya kaĩ matũraga o kiugo, hwaĩ-inĩ ũkoria kaĩ matũraga kiugo, mũthenya ũkoria kaĩ matũraga o kiugo, matirĩ ũndũ ũngĩ mangiuga, matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kana ũhoro wa Ngai nĩ tawa ũrĩa ũmũrĩkagĩra andũ a Ngai njĩra. Mwathani agocwo. Koguo nĩkĩo tũtingĩtigithĩria na tũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩka wĩ nja ya maandĩko kana wĩ nja wa ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Maũndũ maya Ngai nĩ amarĩtie akĩrutana thĩinĩ wa thimo, rĩrĩa araugire atĩrĩrĩ atĩ mũrũ wakwa menya gũkanatiganĩria kiugo gĩaũ, menya gũkanatiganĩria ũhoro ũyũ. Thĩinĩ wa thimo 4, if I'm not wrong, nĩyo yaragia ũhoro ũcio, ĩkauga atĩ ariũ akwa iguai ũtaarani wa ithe wanyu, thikĩrĩriai nĩguo mwĩgĩĩre na mbugĩro, amu ũhoro ũyũ ndĩramũruta nĩ mwega, menyai gũgatigana na kĩrĩra gĩakwa, menyai gũgatigana na kĩrĩra gĩakwa. Koguo kĩrĩra kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ ũtheri wa magũrũ maitũ rĩ, nĩ tondũ nĩ tawa witũ wa gũtũmũrĩkĩra njĩra ĩ, twĩmenyere tũtikanatigane na kĩ, twĩmenyere tũtikananogio nĩguo, wĩmenyere ndũkanakore ndungata ĩgĩthoma kiugo wanjie kwaria ũru nĩ tondũ wake, kũu nĩ kuonania nĩ kũnoga wanjia kũnogio nĩ kĩ, nĩ kiugo. Ũmboeke kiugo kĩa Ngai gĩkĩheanwo, nĩ kũnoga ũranoga nĩ kĩ, nĩ ũhoro wa Ngai. Mwathani agocwo. Na aratũruta atĩ tũtikae gũtiganĩria kĩrĩra gĩake. Mwathani agocwo.
So Ngai agwike wega muno ndungata ya Ngai na akũrathime nĩ tondũ nĩ warahũra kĩndũ thĩinĩ wakwa, nĩ wekĩra ngoro yakwa hinya, na nĩndĩrenda gwĩtĩkia o ũmwe witũ ũndũ ũcio awĩgwatĩra na atige kũrora nũ ũraheana kiugo, utige kũrora ũthĩ, yani kĩrũgamo, ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai guo mwene ũgĩcera thĩinĩ waku we mwene, tondũ nĩ tũroraga ukauga nĩ mũtumia waria, nĩ kamwana kanini karia, nĩ kairĩtu karia, tutige ũndũ ũcio tondũ nĩ ũratũma tũkaga kwĩgwatĩra kĩrĩa Ngai ekwendaga twĩgwatĩre. Mwathani agocwo. Ũngĩũka ũreherwo ndũmĩrĩri nĩ kana gakwĩre ĩhĩ tiga kũgera njĩra ĩno, no ũkaigino sometimes, no ũkaigino, no rĩngĩ kana kau kauma na hau gakora na hau mwaki ũrĩa wakanĩte na hau, andũ nĩ kũra maroro nako kenyewe nĩ kũra geka atĩa, we woka warora nĩ kana wauga ni sawa sitapita hapo, no we watua nĩ kana wa comfort nigetha getĩkie nĩ kaigua ũrĩa wauga, no waigino wathio na mbere ũgĩthiĩ na hau gũkora mwaki rĩ ũratuthũka ũgoka gũcinĩte, ũnjĩge kwĩria ũiya wakwa na rĩko nĩ thikĩrĩirie kana kau, na rĩko nĩ thikĩrĩirie ndungata ĩyo hũthirie, na rĩkorwo nĩ thikĩrĩirie mũndũ ũcio wa Ngai ũkwaragia, tondũ nĩ niĩ kwaragĩria, tondũ ũngĩkanio ũcoke ũthiĩ ũkore ũndũ ũcio na hau mbere yaku, nĩguo ũmenyaga ĩti-itherũ kiugo kĩrarĩ gĩakwa, ĩti-itherũ ndũmĩrĩri ĩrokĩte yakwa, no korwo nĩ ũraiguĩte no karũmĩrĩra kiugo kĩu, karũmĩrĩra mũgambo ũcio, ũgũteithagia kũrũgama na ũgagũthara ũgwati-inĩ, tondũ nĩkĩo waigua nĩ tawa ũmũrĩkagĩra andũ ake njĩra nĩgetha matikaingĩre irima-inĩ nĩ tondũ wa nduma. Mwathani agocwo. Ngĩetĩkia Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega, nĩ ũtarĩ mũrathime nginya hau, nĩ ũraigua ũndũ atigĩtie. Haleluya, amen. Ngagoca Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Wĩrĩri witũ twerekeire gũkinya gĩbindi gitũ ndagĩka cia mũico, na ngoya ithenya rĩrĩ gũkwĩra Ngai wa muoyo akũrathime we ũnyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Thursday, nĩguo tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tondũ wa ngwatanĩro kana fellowship ya kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, na gũkinya nĩ wanakorwo hau mũthenya ũmwe kana ithaa rĩmwe kana ndagĩka ĩmwe, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ wega ũkanyitaga mũndũ ũcio ũngĩ ũgeni, ũkamwĩra onake akorwo arĩ ũtungata-inĩ ũyũ, tũkanyitanĩra tũkarĩanĩra kiugo kĩa Ngai, tũkagoca Ngai hamwe, tũkambararia Ngai hamwe twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ĩno nĩyo ciro itũ na nĩ tũkenaga nĩ Ngai gũtwĩhokera ndagĩka ici atwĩhokagĩra, tũkorwo tũnyitanĩte ũguo twĩ ngwatanĩro tũgĩka ũndũ ũmwe tu wa kũgocithia ithe witũ. Rĩu nĩ gĩakinya kĩhinda kĩngĩ gĩa kũruta indo citũ iria Ngai atwĩhokeire, tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai wĩ hau, ithandũkũ rĩ haha, sadaka yaku gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũrĩa ũkũhotithio, mathandũkũ maya mothe tũrutaga hĩndĩ ciothe, kwĩ Monday, kwĩ Tuesday, kwĩ Wednesday, hĩndĩ ciothe, nĩ tondũ Ngai nĩ wa mahinda mothe na akwĩhokagĩra ndagĩka yothe. Koguo no korwo ira ndũrarĩ, no ũmũthĩ nĩ ũrĩ na ithenya rĩa kũruta gĩcunjĩ, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na gwĩke wega. Ndĩraria ũguo nĩ ũndũ wa arĩa twĩnao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nawe mwĩrorere witũ hau TV-inĩ yaku, nĩ njũĩ hena namba ciĩ hau, harĩ na pay bill, ĩyo nĩ namba ya akaunti ya kanitha, na nĩ harĩ na namba cia thimũ ya bishop na ya reverend, namba icio ciothe cia screen-inĩ. Ũngĩhũthĩra ũrĩa ũkũhotithio nĩ Ngai, akorwo nĩ tithe wathiĩ gwĩ pay bill wandĩka tithe nĩ ĩgũkinya, wandĩka nĩ sacrifice nĩ ĩgũkinya, wandĩka nĩ offering nĩ ĩgũkinya, ũrĩa Ngai ithe witũ egũkũhotithia. Tungata Ngai, ũnyitĩrĩre tungata wa Ngai, nake nĩ egũgĩka wega. Ngĩaria ũguo ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ tũkũgĩa na gĩkĩro kĩu. Ndungata ya Ngai ũkohoere mũhothi Mr. Kariuki, na Ngai nĩ egũgĩka wega. Tũhoe. Baba nĩ twagũcokeria ngatho Mũrungu mwega nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũcio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twacokia ngatho nĩ gũtwĩra atĩ we nĩwe tawa wa gũtũmũrĩkagĩra maũndũ maitũ Ngai. Rĩu Baba ona maitho-inĩ maitũ Mwathani, we nĩwe tũhoka ũkorwo wĩ tawa witũ Mwathani, nĩ gũkorwo gũtirĩ Ngai ũkũhana tawe Mũrungu mwega. Kĩrĩa tũgũkũrutĩra Mwathani twakorwo gĩtuĩke gĩa gũgũkenia ngoro-inĩ ciaku Mwathani, nĩ kũmenya we wĩ Ngai. Waka ũguo ngumo no Baba nĩ gũgũcokera, nĩ gũtũtirĩra gĩthithi gĩaku, nĩ gũtũroreria ũthiũ waku Mwathani, nĩgetha tũgĩthiĩ maitho-inĩ maitũ Mwathani gĩtuĩke gĩa gũkorwo ũgĩtũmũrĩkĩra Mũrungu mwega Ngai.
Ngai toho uteatira ria muci wa matuini nigetha twegwatire onoru wa guku thino gwatona twegwatire ngano gwatona ndibei nyingi Murungu mwega aria matari baba twika kumahe na ithe aria uhete Ngai Mwathani kuma safa twika cia gucoka twaikorwo twenyite mbere ya Mwathani uria ukurutetikitie ati ni akurathimwo na wakurathimwo Jehova matuini na ithe Mwathani twana twacokia ngatho. Amen. Situma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Imanueli mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ ikinya tene nditina ndirũ nene ciana ngona rĩmwe niĩ ngetigĩra ngaigua guoya ũrĩa we waheire nĩguo ndorie ndona nyitĩte guoko ngomĩrĩria mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na ikinya tene ratakwa mandigire ũguo tũrara gũtirĩ onomwe nginyendera maragia na mĩeũ ta Judasi atĩ nĩ wandire wĩyo na niĩ mũkĩra ici ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga nĩnguonete ciama nene ũkaringa ngĩcionaga athuri ũkamahonokia atumia nake na airĩtu ũrogo mũkĩra ici kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Amen. Nitwakinya gikiro gya kurikiririo tungata witu wa muthenya wa umuthi na ndingirigarĩrwo nĩ kuoya kamweke gaka we wi hau thĩinĩ wa online kana TV-inĩ itu gukunyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mweri 3 ĩrĩ gakorwo ĩrĩ Friday mweri 3 mweri wa 3 nĩtũgakorwo na our monthly prayer thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kana mahoya marĩa tũtabanagia o mweri wiki ya mbere magakorwo gĩikaro gĩkĩ mweri 3 mweri wa 3 na oho mweri 23 mweri 24 na mweri 25 tugakorwo gĩikaro kĩa Mombasa kuria Ngai witũ atwĩhokeirie tu